Kanitha-inĩ wa Full Gospel taũni-inĩ Mpeketoni nĩ kwa mũtongoria wa ODM Raila Odinga anyitanĩire na etĩkia mũthenya wa Kiumia mbere yake kũhũra cabi mũgithi wa kambĩini ciake gĩcũa-inĩ. Taũni cia Mpeketoni, Witu na Mkunguni nĩkuo Raila atabanĩirie kambĩini ciake mũthenya wa mbere wa icera rĩrĩ, kũrĩa akinyĩte kũringana na mĩtugo na mĩkĩre ya maũndũ ya aikaria gũkũ, na ndũmĩrĩri yake nene nĩ kũrĩa aikaria gũkũ maingĩre mbathi-inĩ yake ĩrĩa arenda ĩgathondeka thirikari ĩrĩa ĩkoerera thutha wa President Uhuru Kenyatta. Odinga augĩte tabarĩra ya ũkũria ya Lapset ĩrĩa ĩkinyanĩirie hamwe na mangĩ gwakwo gwa gĩcukĩro kĩa meri kĩa Lamu ndĩrĩ ĩrahingia mawega marĩa yagĩrĩirwo kũrehera aikaria gũkũ, na wona oya thirikari agatigĩrĩra nĩ yarĩka ta ũrĩa yabangĩirwo. Lakini hii Lamu tulisema tunataka Lamu iwe Dubai wa Kenya, ili wa Kenya wache mambo ya kuzuru kila mara kwa mara kwenda kufanya shopping Dubai. Tunataka kuleta Dubai hapa Lamu. Ndio sababu hiyo Lapset inataka tunajenga sasa, wamejenga hapo bus 3, lakini hii bandari ikijengwa kamili inataka iwe na bus 32. Utonga wa mayo naguo atarĩirie ndũrĩ wa rũmbũiyo wega ũndũ ũngĩguna mũingĩ wa gũkũ, nowe ena ũgĩ amathĩte kuma mabũrũri ma nanja ũrĩa akahũthĩra gũcenjia mĩtũrĩre ya andũ a gũkũ. Tutaweka hapa mtambo hapa Lamu na tunaleta mameli, tunalenda kule, tunashika samaki, tunaleta hapa Lamu, tutakuwa process peleka Amerika, peleka Ulaya na kadhalika. Tunaona vizuri, ndio sababu tunasema Lamu itainuka. Atongoria angĩ arĩa maumagarĩtie Odinga mwena wa Lamu matongoretio nĩ gavana wa gũkũ Fahim Twaha na mũmbunge wa Lamu ya ithũĩro Stanley Muthama meranĩire gũtindĩka ndama ya ODM gĩcũa-inĩ nĩguo akamatha ũingĩ wa kura gũkũ. Atĩ rũgendo rũrũ tũrathiĩ tũgũthiĩ na mũthuri ũyũ nĩguo tondũ nĩ tũrorete rĩrĩa twendaga mũndũ ũngĩtũnyita guoko arĩho. Kama mnapenda nchi yenu, chagueni huyu mzee. Ndiye atamaliza pahali Uhuru walikuwa wanafanya kazi na Mwai Kibaki na anajua kufanya hiyo kazi. Yeye ameongea na wazee na sisi ni wazee na tumeona anafaa na atatusaidia Kenya. Kule ya Nairobi na Seitoro turauga neba. Tumesema baba amepika huko, trakta imefika pik na wheelbarrow imeenda chini. Gĩcigo gĩkĩ gĩkoretwo gĩgĩtharanwo nĩ atongoria matiganĩte arĩa maranyotera gĩturwa gĩa president tondũ kura ciakio irĩ na itemi inene harĩ gũtuithania nũ ũgatuĩka president wa gatano wa bũrũri. Agĩthiĩ na mbere na kambĩini cia kũrĩa andũ a gũkũ gĩcũa-inĩ makamũnyita mbaru gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũkĩte, mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga eranĩire gũkariũkia ũtonga wa maĩ-inĩ ũrĩa nĩ gĩtugĩ gĩa bata gũkũ gĩcũa-inĩ, ũndũ ũmwe na gũtwarithia na mbere tabarĩra iria augĩte anateithĩrĩria kwambĩrĩria na hau kabere. Ngĩribotera Inooro TV Mpeketoni kaunti-inĩ ya Lamu, njĩtagwo Gathoni Wajĩ here.